Otundo gitagaja riu ni hindi tabarira ya kuinekereria riu yake gutho chafi na ne ginya thaa thita cia utuku. Karibu sana much great lovely good living. Otundo gitagaja ni thaa ithatu riu hitukitie dakika za upuzi kuringana na aria magithomaga githweri na ni ngatho cia mwanya muno makiria kuria guothe riu watinda aiko watinda ri munogu wiki yothe ni kunoga riu umuthi ni kuinekereria in style. Otundo gitagaja na ndina jabadi to muno haha oguo ona hari ona miji koguo maundu ti moru ona hanini na ni ngatho cia mwanya muno makiria. Murori wa Kiheo TV, karibu tena sana kuria Facebook live kuria kwa MC Kiheheji official o ndumu na Kiheo TV wekiria kuika nikurika ho ulike o comment o ndumu na sharing mandu mothe makometonjo kabisa. I call her your name otore ata ukoega muno makiria mwire Kiheheji na ingira mena badi yake na ni nginya thaa thita cia utuku haha oguo utundo gitagaja ni kigoco koguo aiko hena kametha eheheria aiko wina nguo yumite o kiandega thie nginya twara-ine eheheria ukona tumangere tuothe ni mugo maundu mothe makiagire uwega muno makiria ko wina kiratu kia iguru tafadhali kiucomora ugagwethe nigu maundu mothe makoma kagira uwega muno makiria iko hena mwana hakuhe mutware toro reke akaririre na kuu nayo korwo ha metha-ine ni kuringithia kigoco ni njitagwo one and only MC Kiheheji wa gitani ndo ciana 17 16 cio kire na nyina kage okirana mwana wa maitu na kuri kagitwetanya ga sister ino na kuringana na uthuthuri dagitari awike na ndonyo ndumwe na Jeremy ucio ni wira mwehokeku na wira muthaka. Thank you, karibuni sana nake dito nyaba dito simono cia haha oguo karibu tena. Yes. Muri kuo muno ithe twikuo na netuko rigi yes ndu wa Ngai na Ngai natuhete kiumia kiega kuma itigana yes Ngai natugitirite o mundu na rita riake ndaguthaitha nikumenya ati ni hinya wake no ti hinya wa mundu ko ni hinya wa mundu yes tutingiriho na nundu wa hinya wa Ngai nikio tuka o ringi kugoca na twi hamwe muno na mundu uri uratwirorera ndakaume hau uguo nginya thaa thita tugoce twi hamwe na mundu rwimbo ruria arenda guthakirwo request hau uguo ntukumuthakira ni manjetaga Muheze kana Ezekiel Mureithi haria page ine ciakwa na macie nigetha andu mamenya twi guku. Asanti ta mundu aja katigo muga kuria sawa. Thank you muno tucokia ngatho ringi ni ndo korwo thina mucio wa Kiheo TV tikwagira twagire no tha cia Ngai atuka ringi kurehe kigoco yes na ngatho muno ni utondu no athire ringi tuke na ringi na riu ni twerehe yes ni thengio muno enda kwithika thini ciakwa cia mwena wa Ngara matongoretio ni mtaraji wa MCA etagwo Joseph Karuku Ngero othe ni ndimendete kazi ni ciakwa hari na agituhe wira aingira kuria ri no muhaka kuria nyakio agituhe wira no nginya wi wa mbere hau ni ngugupaka hiyo yes katuigwe ndugatari ngi nayo. Thank you murori wa Kiheo TV ni manjitaga Joshua Maina ndi muhuri bica na mui wa video na ho ndi mwandiki wa mohoro no iguru ria mau mothe faino wa umuthi twekira ngobia cia kugoca Ngai ni amu kigoca ni irio ciake. Yes nega jabe o microphone na kigeithia no kone ucucu wao naniele kegeithia ndio mothe ndi mukenu muno ndio wa gucoka huko kwa Kiheo TV. Yes ndiramenya ingiuga atia kuga konania gikeno kiria ndi nakio he mundu atanjui nie njitagwo Joseph kana Joseph wa keyboard muno manjui na Joseph wa keyboard na ndi muthaki wa kinanda thakaga inanda ciothe nginya ngienda kujita ma event nie ndigaguka yes na muthenya uyu umuthi ndenda kugeithia tu mundu kamwira nyanjie geithia mundu ucio Wambui na sister yake agwetwo Njoki na family yao yothe ni njui ni maratwirorera ndamageithia etikuo ni maramenya kuria mwena wa Karangatha Karangatha county ya Nyandarua county kwa nini Nyandarua witu ni Nyandarua kiwa kihana Balindi nina ningumeheta ninguka we kwa nini county ni county ya Laikipia no ndigeikaraga Thika kugeithia mundu umwe wa bata muno etagwo Jeni na Jeni my wife kabisa niwe uhaire rutha ndoka guku nijue haria ri aranjindorera yes nigetha amenye ndi guku amenye ndonathi handu hangi amenye gutike gacoke ngi uthire ndio muthene weekend na ni guku ndi na Ngai no mwega na ikare hau uguo. Thank you. Yes
Asante sana gutindo gitangaja riu ni tuthiete riu tukorwo tukiingira mitambo-ini ya Kiheo TV no twakorwo tuli live koguo kuri kwa Facebook ni page ni ya Kiheo TV odumwe na page ya MC Kiheo official domeri guhene 0795 789 804 0795 789 804 iyo ni namba itwa domeri guhene rwimbo ruria ruothe ungienda we ni hau icon ja kamiji gaka ni kanyuka kerege sawa icon ngata mugambo withi kere kota naria ni wega strada saiki anyu mwe mucie niko mondo mothe makao makiagira uwega muno makiria ati wauga atia tucoke hari we Jeni ni akwaira rutha Jeni aheire rutha na ni mutumia waku ni mutumia wakwa ni mwenda muno makiria ni na ndimwira guku ni kwenjukire yes ni wakiona MC hare Kiheheji wega biu ni murata wakwa muno ndaguthaira na guti kundu kungi njukire na no ri na turerekia thaa thita koguo thaa thita na thaa tu ni uko wakinya thika tigwa kana thata wa ungikinya thaa mugwanja ni ukuga kuri wahitukira niguo yes we kuri muthuri ukuhira rutha kana we niwe witongoririe ni nditongoririe makiria muno gatongorio ni uwe iguru we ni uhendo rutha muthuri wake iguru muno ocho ni muthuri wa tumia ndigwa ni ndiheire rutha oguo ri no ndahoya kibali kuma gwe papa itu no njigua Ngai ri ni muthuri wa tumia ndigwa koguo waku wethere kundu kuriku angikihenerio riu no hende wa ndigwa etiguo no for now thaici muthuri waku ari maeria koguo no wihangire unge na mukuri no uyu wone gwake ndaigitwo wega huria nduri mugirie uikona ndungata iria mihikire nona oiko kile bagiti yako gukenia hitha ndaga guthwira watu othe chacha oka bua ate Oh,
wanyu thindimoe mĩrango ya igũrũ nĩ mĩhinge. Nira
Kamata. Yeah.
Tadi Rastagal Najab una promise Daniel Ijagu. Asante sana Mash Oka kwa ule kwa mziki ya official Oka twende Oka Everybody
nake Jesu kene wajiganite mere ndungimenya yes kana gufuata hiyo na roho-ini ndiye no tukweruka mwena ucio muikana nake kana ukenda wikara uria wiki karanduria wiki wikara uria wiki haya ona ibuku ni rerauga ni uru mundu guikara ari wiki kana Joseph ukugire tiguo kuri ati mundu agaikara ari ki Agaikara wiki ni wega mundu aicaria mundu mageikarania nake ina thabari ni ndaya ona makundo meritwo makinyitanyitagia mu tigwa au no ego kamwiraga mukiinuka ri gwiciria ukithie ukimuinagira oguo ri na rucio ni sandiri gucia no akirwo kaundu ahota guka undu tonona ona roho amukurino no amucerera ngwiciria mungi muceria sande igiri ni uguo keiga ni keiga ona ngithie uguo ningi mundu igwe ni aroterwo kwagire ini na riu kuragira mwena uriku kuragira mwena uriku hindi iyo kwe mwena uriku thaici nao ndana ni gukwagira inyore mwena Joseph na ndira kiugo one bangite no ni ndeguire mundu etagwo Tesara Kimunyi ndeguire akiina rwimbo rwetagwo atiriri giki ni kiama gitagwo kiama no jetereire Ngai unikire kingi koguo riu we kuheo mutumia ni kiama koguo no weterere uringirwo kingi na gahinda riroka ne moini raini tinie ndo na mukie ni kiheji aini giki ni kiama na gugita kiama haya asante sana ndio eleka atatu ngenda kugeithia aciari akwa me kure mwena wa Kinagof Nyandarua County nio Mr and Mrs Kimani bare yake kimode handu ya Ruma na githi brothers yakwa na sisters ciakwa ciothe haria mari mucio wa acicigana ndicigwete hena Wajiro hena Wajiko hena Ruse hena Wangari hena Kimode hena Kahora tukoragwo twi ciana kenda wewe kaigana ndi wa gatandatu na ni njokagiria Ngai tondu thuthe twi muoyo na aciari tu me muoyo na marioho na Ngai amongae matuko maingi amen maturi o hau amen mukenagia aciari acio na mutuike kirathimo haria aciari ariku muri kenda katari Ngai niguo riu omenya ko wari gwitu ndungionekire gwitu turi aya na igai wagaka na nginya gatigwa rio Ngai mwena wa Facebook TikTok jitaga Mary Kim na ni ndacokia ngatho o ringi muno he mundu aigua ta watiga aratakwa othe akure mwana wa FB ni undu wa post ni makenire muno nikuo ni tuka thini wa mucio wa Kiheo TV na makena muno koguo ndimageithie haria hothe ndingiota kumagweta othe no haria mari mamukire ngatho ciakwa muno yes koguo gutire mundu watiga gutire mundu ndatiga una wena gutire mundu ndatiga o ira Ngai gutire mundu watiga no we thank you mwethe yes kigeithe ndukeithia ndweri haria atatu niĩ nĩ ngwamba kũina gĩbungo kĩmwe tu njigua ndaiganĩra kimwe tu haya geithania nguhe he mũndũ ũngĩ ĩkuona akũmene tu na gũtirĩ kĩndũ mũretania nake ti wa mbarĩ cianyu ti wa iruka cianyu mũngĩgacemanie ta mwĩre ciugo ici niĩ ndĩ wa Jesũ na nĩkĩo thurĩtwo na ndiĩ ndathurirwo onda ya maitũ na gũtirĩ mũndũ ũkanduta gwake no nĩ thaka amerea thogorirwo ati he mundu ngikuona akumene uguo tuhu no jo kwalikaka kama maigua ndauga no kwa mundu ragitema baba kiria ndauga wega kiria nyine tu nigetha mundu ucio wina hau uguo ri atige kwimena niguo na atige kwihuthia ati rucio ni rwa Ngai kabisa ni kwenda kugeithia o haria nyanjagirira Jane ekure mwena wa Thika ukae gwa kuinuka bulaba ndikae gwa kuinuka ndikakehingiririo ngiti ona hura thimu ri hikurirwo etiguo na ni njui ni atuthikiriria na ni atwirorera kabisa na mami anjiria ati ndagukoma kinya theci ndakomete ekure Laikipia ndamugeithia muno na ciana citu ciothe ohareire hena Jesse hena Stefano hena Musa hena Lucia othe ithe turi ingi kayo cio wangi matigo icokia
na marithe kuria mwana wa Naikuru ndamugeithia muno ucio ndo kumugeithĩtie ucio ndikumugeithĩtie na mundu ugwitwo Kate aikara broti iyo no wanyu hetu itu ucio ni muna murata ucio ni neighbor ucio ni neighbor ucio ni Kate neighbor no thondeka mutumia akwa kagira mwana uyu ungi wa kimwiri yani njuire getheria na akamutuma wega na akamutheria wega tiguo yes na nikwenda kugeithia muhunjia witu tagwo Miruge edition nigetha na ndemwe tukacemania rucini tene nigetha tuthie tuthathaia watheru na tuigwo kiugo giake githeru kabisa na mushirika wothe handu aruma wa Flying Eagles hane hale mwana wa Thika wakinya hau borithi-ini ri ni hau uguo mbere hanini na mutinyitagwo aca tutinyitagwo mukiria thaka tutingenyitwo tukihoya Ngai ri andu matinyitagwo ni ugatuona hau uguo kibau-ini kinene ya Flying Eagles hau uguo tugacemania rucini tene nigetha tuigwa kiugo na tuine kigoco giki waigua kabisa na mwakinya ku Flying Eagles ri mugethirie karitu getagwo Esther Samuria ni murata wakwa muno asanti ndungata wengi ni thengio ni ngucokia ngatho cia mwanya ni tondu wa eroreri aitu othe aria matwirorera mitambo-ini nie ngwenda kugeithania ngeithi general andu ara ikipia inyuothe mugeithike na kuria njikaraga ndi guku njikaraga Kiambu kuria mwena wa Ruiru na aria othe matwirorera ngatho cia mwanya nie njukire huraga mbica ni njoyaga video ndi mwandiki wa mohoro na ungibatara no ndore kuria mitambo-ini Joshua Maina niguo nditaga YouTube Joshua Maina official and God bless you so much kabisa he mundu special ungigweta ungiageithia ni magaithike othe general mwathani negero cia mike tigo tikwega ketoga ithine jambe yo tuigwe kana nayo ina mundu special mundu special ngugeithia kabisa riu wewe sawa riu hakugeithia ngwanjia na kugeithia ngumeta family yakwa geria family yakwa ngugeithia wa Mbui uria turutaga nake wira wa ndwara hari uguo murata wakwa munene muno na ningumugeithia hamwe na aria turutaga nao wira hau hena muiretu gwetwo Njoki na ndacoka kwa mucii kwina akina mathi othe ndamageithia kabisa ninge ndikuriganirwo my brother ni Joy ndaranyona thaa ici no ningumwirite ningumugeithia koguo reke njige kiriko ni toro ti toro ni TV irathukire tutikioe niki iragithukire iyo ni ngumurorera nituguthondeka ninge ningugeithia mafans akwa ni ndiganagirwo muno nio na ndathi kuri uguo makanjia kunjira we Jose nduturirikanaga ugeithagio wa Mbui koguo muthi ndamaririkana othe haria mari ndiramageithia cimakinyire hau na mamenye nio mani supportaga ngakinya haha kabisa ndikuriganirwo bishop wakwa ona ni ngoragwo na bishop turia ndaigua na tukoragwo haha Githurai gia 45 kanitha itagwo Living Sacrifice Ministry ugioka sade hau ndukanja kabisa ngatho cia mwanya muno makiria na Ngai twa murathima amen